Edday Nderitu na ciana ciake nĩarĩkĩtie gũkinya bũrũri wa USA. She landed safely, na Edday akiumbũra atĩ she is ready to have fun and explore e kũrĩa USA, kũrĩa arakorirwo akiumbũra atĩ she has gone on a vacation with her kids, na thutha ũcio aracoka gũkorwo akĩrekereria mbica how she landed in USA na kumbũra atĩ she was welcomed by Bernice Saroni. Edday akiumbũra na kuonania atĩ Bernice Saroni nĩwe ũgũkorwo akĩmũhost during this vacation mena twana twake. Na Edday shared this akiuga, "USA, here we are, ready to explore and have fun. #NothingButPrayers @BerniceSaroni." Na gũcoka kũrekereria mbica ici ciake, how she landed in the States na gũkorwo akĩamũkĩrwo nĩ Bernice Saroni. And as you can see, all of them together in one photo. Ona nginya Bernice Saroni onake arakorwo akĩ welcome Edday to USA with open arms, agĩkĩmwĩra nĩ arakoretwo etereire mũthenya ũyũ mũno, na finally it has happened, na she can't wait to have a good time with Edday and the kids. Na Bernice Saroni nĩ agĩkoretwo e mũrata wa hakuhĩ mũno wa Edday Nderitu, a very supportive friend to her family, na nĩ ũndũ ona nginya mafans maragĩkoretwo makĩhũrĩra Bernice Saroni makobi mũno nĩ ũguo akoretwo e mũrata wa ma kũrĩ Edday Nderitu. Na now here we are, seeing them again kũrĩa mwena wa USA, Bernice Saroni thutha wake gũkorwo akĩhost Edday Nderitu kũrĩa USA, na Edday landed safely, na Bernice agĩkiuga, "Welcome to the USA, my sis Edday Nderitu. Time to explore and enjoy. Life is for the living. #ProductOfGrace #MakeBoys." Onake agĩkiuga #NothingButPrayers. Na it's all smiles, othe nĩ akenu, nginya twana nĩ tũkenu, na tũkamendithĩria all the best Edday and the kids. May they have a wonderful time kũrĩa USA. Na ona nginya mafans magetĩkĩra magĩkiuga it's time for Edday to enjoy, to have fun, matongoretio nĩ Nyox Wakata agĩkiuga, "Na ikafika tu tukitazama, wacha Mungu aitwe Mungu." Ona nginya Maseno Ngari akiuga #NothingButPrayer Edday Nderitu, we thank God for safe flight and landing. Ukuja na gift zangu from Wairimu Kimani." Na agatheka mũno aya, na acoka kuuga @Bernice. Na ona nginya Nyawĩra wa Wĩra akiuga, "Na usijaribu kurudi Kenya bila kupata love of your life huko US. Enjoy kabisa, mama." Ann Lawrence, "Wacha Mungu aitwe Mungu kabisa. Hugs, doll and family." Ona nginya Portman akiuga, "Wow, jibambe." Ona nginya Ruth wa mam, "Happy for you." Rachel Gigi, "Enjoy every minute, dear." Ona nginya wa mũciĩ wa Kenyari, "Ngai arogocwo for safe landing and for not missing the moment to make what our eyes can see happen." Othe magĩkenerera Edday Nderitu landing safely na athiĩte kũrĩa vacation USA and wishing her all the best. Na ona ithuĩ wish her all the best kũrĩa mwena wa USA. May she and the kids have a wonderful vacation. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.